Hindi ya igongona ria gucanga mbeca cia kuhura njeki kundi ngurani itũra-inĩ ria Bombo gĩcigo-inĩ mbunge kia Laikipia ya Rugongo, ambunge aya mahinyĩrĩirie mũingĩ wa mwena ũyũ kũnyita mbaru thirikari nĩguo mahote gũtangĩkĩrwo mathĩna mao. Ambunge Sarah Korere wa Laikipia Rugongo, Mwangi Kĩũnjũrĩ wa Laikipia East, Wachira Karani wa West, Pauline Lengulis wa Samburu na William Kamuketu wa Tiati mahinyĩrĩirie mũingĩ ndũgetĩkĩre gũthikĩrĩria mĩario ya ũkabira kuma kũrĩ ateti amu nĩ moĩ ruo rũrĩa magereire kumana na ũcogeri wa kĩndũrĩrĩ. Uhuru ndũratũrehera thayũ, Kibaki ndũratũrehera thayũ, thirikari ya ũyũ wĩtagwo William Samoei Ruto mũkalenjini rĩ nĩ atũreheire thayũ kana tũreheire? Tũreheire kaunti na thayũ wa Gĩkũyũ aitũ, nyoniai na moko korwo mwĩna thayũ. Nĩenda kũmũria atĩrĩrĩ, ona Ruto angĩaga gũtwĩkĩra ũndũ ũngĩ wothe, Ruto angĩaga gũtwĩkĩra ũndũ ũngĩ wothe, atigane na barabara citũ, atigane na maĩ, ng'ombe citũ tũrĩithagie, tukarĩma mĩgũnda itũ na tũikare na thayũ. Ambunge aya nĩ mokereire mwena wa mũng'ethanĩro makiuga matirĩ na kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire mũingĩ o tiga gũthiĩ na mbere na kuorota tabarĩra cia thirikari iria irongoreirie gũteithia mũingĩ. Tumetosheka na maji, tumetosheka na stima, tumetosheka na barabara. Watoto wetu wote wako na kazi, watu wako na barabara, wako na maji, wako na stima, watoto wako kwa kazi. Alafu wakuje huku kutuambia sisi tuondokee serikali. Kweli tutakubali kudanganywa? I always tell you, heshima ni kitu muhimu sana. Ukiniheshimu nitakuheshimu, ukinipenda nitakupenda. Maugĩte matingĩtĩkĩra kwenyenyio nyiti mbaru wao kũrĩ thirikari amu kũu nĩkuo marateithĩkĩra na makamathĩra andũ tabarĩra cia ũkũria na ũthii wa na mbere, makĩũria mũingĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra thirikari. Ũmũthĩ tũraria haha rĩ, bataraitha rĩ, mũrarĩha bei ya raithi. Ũmũthĩ mũraria haha rĩ, Sarah aroka kamũgaĩra indo ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ kũgaywo, kana tigo ciagĩrĩirwo nĩ kũgaywo. No mũndũ nĩ akwĩra ũtige gũthura Sarah, ũtige gũthura Sarah atĩ tondũ nĩ wareherwo Mũgĩkũyũ nĩ Rigathĩ Gachagua atĩ ũgathura Mũgĩkũyũ. Yeye anajua ile uchungu nyinyi mmepitia. Watu wangapi walipoteza watoto kwa sababu ya ukosefu wa amani? Wangapi walipoteza mali? Ile mtu ajui maana ya usosano, ambieni apeleka ukabila kwao. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.